Itũũra-inĩ rĩa Kĩhunguro mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, mũingĩ ũkĩranagĩria haha kuma mwena ũmwe wa bara ya Thika nginyagia ũrĩa ũngĩ, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ ũgwati mũnene amu ngari ithiaga na thibindi nene. Nĩ handũ hanoneka mĩtino na kũhotoma gwa biacara, na mũingĩ ũkoretwo ũkĩendekithia ndaraca ya gũkĩrĩra yakwo haha nĩguo mĩtino ĩhuke na mahote gũtwarithia biacara ciao matarĩ na wagagu. Twĩna mũnyaka mũnene mũno haha Kĩhunguro tondũ wa Kenya kwenda gũka gũtwĩkĩrĩra ndaraca ya gũkĩra, tondũ nĩ nyonete ikuũ nyingĩ haha mũno, na ndĩ mũira nĩ anatwara mũndũ wa Principal thibitarĩ agũthĩirwo haha. Nĩ tũkoretwo na changa na gũkorwo tũkĩgiĩka mũno nĩ bara ĩno ya super highway na bridge. Gũkorwo bara ĩno nĩ nene mũno mũndũ gũkĩra. Angĩkorwo nĩ ekũhota gũkĩra kuma bara icio cierĩ gũkĩrania, no nginya agĩkorwo nĩ Jay Z tondũ mũndũ cũcũ mũkũrũ ndangĩhota gũkĩra bara icio. Koguo nĩ ĩna changamoto mũno haha kĩhunguro ya bridge ĩyo. Kĩrĩro kĩao rĩu nĩ kĩrĩkĩtie gũkinyĩra thirikari na waki wa ndaraca haha nĩ ũgũkorwo ũkĩambia ihinda-inĩ rĩa wiki igĩrĩ. Thabarĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkinyanĩrio nĩ rũhonge rwa ũramati wa bara nene bũrũri-inĩ KENHA ĩgĩkĩra gaturuma mĩtangĩko ya mũingĩ. Nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ wa andũ makĩhungura kuma mwena ũyũ wa kĩhunguro nginya mwena ũyũ ũngĩ wa Gatong'ora, na kwoguo tũgakorwo twĩna rĩtana kũrĩ KENHA nĩgetha makorwo magĩaka foot bridge kana ndaraca ya kũhetũkĩra na magũrũ. Na ũmũthĩ nĩ tuma na mũcemanio ũcio na magĩtarĩria harĩa mekũmĩaka na matwĩra ona designs ciĩ complete na contractor nĩ marĩkĩtie gwetha. Koguo gĩũkĩte kũmenyithia andũ nĩgetha gũkĩmenyeke hihi nũ ũgũkorwo akĩhutio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na ũrĩa tũngĩka nĩgetha andũ ta acio makorwo magĩthiĩ na mbere na kũruta mawĩra mao o wĩra ũcio wa gũthondeka footbridge ũgĩthiaga na mbere. Mũnini wa County Commissioner Ruiru Julius Torĩtie mũingĩ kũnyitanĩra na aki nĩguo kũhiũhia mĩhang'o ya waki hatarĩ na mĩhĩnga. MCA wa gũkũ Kĩmani wa Nduta akiuga nĩ tabarĩra ya ũguni makĩria kwĩ mũingĩ. Will start in the next few weeks and for 18 months. So I think by next week hii project itaanza na watu wataweza kuvuka. Yeah, so kuna hiyo ni maendeleo ambayo imeletwa hapa na tunahimiza wananchi wamekubali. Tumefanya public participation. Wakati itakuwa inajengwa, wananchi wamekubali washirikiane nao vizuri mpaka project itakuwa imekamilika. Ikuũ iria cionekete haha andũ makĩgeria gũkĩra nĩ nyingĩ na itingĩtarĩka, no hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo na footbridge tũmenyage atĩ rĩu andũ aitũ nĩ marahota kũgerera igũrũ na matirĩ na ũhoro wa gũkorwo mena ũgwati wa gũkorwo makĩgũthwo nĩ ngari. Nĩ ũndũ wa gũkenerera mũno na nĩ ũndũ ũkenetie community, na tũkauga tũngĩũria ona kũngĩhoteka moke mambĩrĩrie rũciũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.